no githiete muthibitari ta Kenyatta ri you be surprised by the way. Yes. Na andu aria inge maroragwo ndi indo icio igwa tukiurio na no gagicoka gikora ti andu ethi uguo muno ni rika riri riu urakiona ritu yes na Maina Baba andu acio by the way rika riu ria Maina Baba mundu gwitwa Alex Thagu no ngitara hau Kabeu yes mundu ta mundu gwitwa ria ri kioi wa murera ri ucio bado ni nya mundu atethi thibitari ndagitari amuria kana anyuaga njohi bado ndagitari arakira kona uyu wa oreke ajue bado ekoraihu ario pari no riu ithuĩ ini ritu ri na nyamo icio ndakwira cietagwo metabolism rate na nginya ona muhurire waku wa thakame tondu ona kaingi na kaingi ona wagithimwo thakame ni regaga BP etagwo BP eno mathimaga ugekirwo kinyamu haha ni pressure kaingi na kaingi ndagitari ni ona arora ni onaga ni hari uria ikora yaguo gukorwo iri no neraga uri iguru no koti muno na ni ni miaka ni miaka he undu ngiambatira ona iguru acoka ro kuringana miaka yaku ri agatigana akamenya atiriri raini-ini onjaga tondu raini ono uri kuira koguo raini-ini na gitinda ati akimikurukia ati akikwenda arenda mikurukia ati kinya hari atirevo mathiranagira yamenya wira ucio ni muritu wira ucio ni muritu na no ukana riu ningi no gugithimwo ringi tucukari taru gugithie thibitari ona thaa ici ona no aguo gutuhe oro no urari ku ni aguo gutwira atiriri kindu kia mbere mambaga guthima cukari na ni miaka eno yes wathi wena gathina ugathimirwo cukari ugathimirwo BP ugathimirwo indo icio ingi mathimaga urugari wikagio gakiria haha thermometer nigetha gakiuge na maita maingi ni karia gakuhuti kana karia gagukuorota ugakiorotwo gaka kaingi kahuthagirwo ni ciana mangiona wina thina muno ri ni maguthimaga nginya HIV mategukwira to ni moembe akero no korwo na no nginya makwira muthuri no nginya makwira kuringana na maundu maria mothe turenda gwika test nigetha tukwe clean bill of health ni turathima cancer ithe tiguo meraga mundu ni tukurora nyambo icio nigetha riu marore uhoro wa cancer amakora mathime higo marore ini function cia ini marore kidney function cia ngoro kana ni iraruto uri yagiriire magacoka riu magakiyo makuria ati magakwira ati na riu ni tukwendaga kumenya thakame yaku kana isawa na nikio tukuragia kana tuguthime nginya HIV matikuragia makwiraga ati ni tukwenda with your consent ni tukwenda nginya tuthime kana wina tugunyo ni turenda guthima kana wina tugunyo ni tuguthima tukorora nginya HIV no kema tondu na andu ko nduragete ri ugago nigetha ri oko niguo githondekwo ukinywe ndawa ukinywe ndawa na riu nditigakoragio ni undu ungikorwo uri mucii tondu riu no ko wi waguo ko wi mucii by the way ungitindikwo ni murimu muno ri gukorwo murimu uria uragutindika muno ni murimu recurrent ni uthiete thibitari ugathianga kugathianga muico and I'm telling you that is given iyo no nginya uri thimo no nginya organi performance ya organs ciothe no igwa no na uthiete thibitari wina uguo rauga murimu ati ni murimu hiyo uragutanga ti homa aca ti homa kana ati gwathimura kana ati ni urario ni ndahanini ni murimu ringi ura warrant we ukome makona riwe maundu maria uratariria ri na ringi tu ithimiria magwikireire hau nini uguo ni marona nduri sawa ri ni magoka magakwira riu magagikwira riu na muthuri tukwendaga atiriri tondu thino ni thiri ni tukuragia uyo no akorwo ni ndagitari wa toretagwo mugwaini mungikwira uguo ati ni gukacora ukacumba ria gumeira mukwira HIV akuria atiriri akwira riu ri no ango gicoketie macembe thitomo wake mwira wake mana riu tondu ino ni thiri tukugaga atiriri ni wega nigetha tumenye biu nduri mathina
maria mena marakugia ti mamwe ta maria tureciriria ri ni tukwenda gutigirira ati ni twarora maundu mothe na riu ni tugukuragia na we gwitikira gwaku tuguthime tugunyu tugunyu tutagwo tugunyu virus tene riria kwari na stigma yari iguru mundu eragwo ena kagunyo tigwo kau stigma yari iguru andu ni mamenye makiugaga andu wanyua ndawa we wikorwo wi sawa murimu ucio ni muru wanyua thiku ici ni wahuthire muthuri ndakiuga atiriri ega ni muru ni undu uria wihithaga ndungimenya until uthimwo menye ati nduri no agikorwo nduri urathimwo ndugatindage ukiugaga gukoragwo na korwo nduri muthime no nginya uthimwo uthimwo na nikio riu magikwira riu ni tukwendaga utigirira ni twarora maundu mamwe na hena bata ni turona hena bata tuguthime kana no ukorwo wina tugunyu wa HIV ndagitari wa biũ ndangĩkwĩra ndangĩgeta virus kagunyo virus akũmĩta virus ni akũmĩta virus ndagitari wa biũ ndangĩmĩta kagunyo no nĩ yaguo kũgeta kagunyo tondũ nĩguo twageta nĩ kwaga rĩtwa rĩngĩ rĩega rĩaka nĩ ũndũ wa andũ arĩa monanagia ũrĩa nyamũ ici njĩtagwo ndũ microscope getagwo angĩrĩko kau ona karorwo microscope ĩrĩa kĩrĩ kagunyo gakoneka nĩ kanyamũ karorũra kũu gathiĩte takĩ ndagitari ũngĩgeta kagunyo thaa ici wagĩthimwo ndagitari agokaga kwĩra nĩ tũrarorire thakame yaku potassium ĩ sawa sodium ĩ sawa ona vitamin nĩ ĩroneka ĩnacio nĩ ĩroneka ĩna vitamin na rĩu ona nĩ tũrathimĩte ndakwĩrĩte nĩ tũgũthima tũgunyo ona tũgunyo rĩ we wĩ conjo ndũrĩ natuo ũkaiga haleluya Jesũ nĩ mwathani rĩngĩ niĩ wanduta gĩtanda-inĩ gĩkĩ utora gutungatage no ahe kanya kangĩ Ngai angĩkorwo mang'ania na nĩ njũĩ ũrĩa gwathire nĩngwĩmenyerera rĩu hau ndigacoka rĩngĩ ndigeka maũndũ macio rĩngĩ ũnjaragĩrie Ngai na wanjarĩria rita rĩrĩ nĩwe wanjiguĩra tha mwathani mwathani tondũ nĩ wĩũĩ unajijua is only that unajua si watu wengi wanapenda na no ileke ngwire no wana test icio Jay tondũ Jay oka we mwanake no atathiĩte thibitarĩ maita maingĩ mũrimũ ũcio no ũkũrage Jay ona ũigana ũguo na no ũkũige kana ũtharũrũkie maũndũ maku maingĩ mũno onokorwo no ũgũikara wĩ sawa no rĩu rĩ andũ nĩ mariganagĩrwo atĩrĩrĩ to nginya atĩ ũthiĩ kĩrĩa ũthiĩ ũgethe kĩrĩa ĩtagwo ndũĩ nyeki aca VCT ngona ũngĩingĩra gũkũ chemist rĩ tiga ona nĩ ũgũkĩrũgama ningĩ ũgĩconoke gwĩtia tũnyamũ tũu rĩ no ũrĩa ũtaconokaga gwĩtia mĩbira rĩ ũraconoka nĩkĩ gwĩtia kau ũgethime angĩkorwo nĩ ũconokaga gwĩtia mĩbira we ona no ũtabataire gũconoka gũgetia na kwanja hĩndĩ ĩyo ũroya mĩbira na ndĩ mĩbira harĩa naho harĩa supermarket yendagĩrio ĩkoragwo ĩriganĩtie na thwiti iria cia raundi cia ciana andũ acio matikoragwo na mĩtwe ĩmwe eiganĩirio hau ndagacoka kaiganĩra chocolate nĩgetha woyanĩrie nĩgetha ũcio ũthiĩ ndakũmenya nĩkĩ woya andũ mamĩgera kũu cerobu-inĩ maiga haha harĩ tera harĩ mũndũ wa kũhũra ĩkoragwo ĩriganĩtie hau na thwiti na chocolate na andũ nĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga aigwo hau nĩgetha rĩrĩ tondũ nĩ ũroneka we wathiĩ ikeno rĩ ndũkarigwo nĩ gũkuo na gacokorĩti twagithie moko matherio tũgĩtu no mĩbira tu watwara ona gĩtunywo mwana ĩikagĩrio mũngũ nĩkĩo igagwo hau ĩgũkwĩraga atĩrĩrĩ no ũthiĩ tondũ nĩwona ũhoro ũyũ wa gweterera nĩguo ũrehaga thĩna nĩ ũgũthiĩ chemist ciekuo by the way they sell those test kits self test kit self nona no andũ aingĩ matiũĩ ukagora uthie anakaroko uguthie no muthie mwithime na muone ta mutari no mwakorwe naguo na bado na kage kuonania ta uragite ira
Wo tikuga tono ati mo mundu akora ndo. Uga bisa. Kawa go gwithima na guthutha mberi etatu amenya uria weka. Ogo njĩra njega nĩ ĩrĩkũ? Gũtirĩ njĩra njega nĩ gũikarĩra kwenda Mwathani na gwĩtĩkĩra atĩ Kristo nĩ aracoka na maũndũ ta macio rĩ gũtirĩ hingo magakũraga nĩ ũndũ wa kwaga. No tondũ andũ aitũ ayũ nĩ mararemwo nĩ gwĩka ũguo ngĩmarĩria. Ona kwenda ĩthĩnja gwetarĩ eka ũndũ ta ũcio. Na rĩrĩa aganyama ciao kũrĩo. Koguo rĩ some of these things by the way they are there. Nĩma. Nĩwe ngwĩraga na anake arĩa angĩ. Wewe suku rĩu unajisuku. Sinaona? Si lazima kwa sababu saa zingine hata ile tunaita stigma ni ya kuma hau ati gwitwara riu ke VCT. Andona maiga cie kuraihu. Na ningĩ ndũngĩkenda ningĩ gwĩthimirwo tawe rĩu na nĩwoneka gũkũ social media ndũngĩenda gũthimirwo ya nau hanyu. Araikara. Andũ arĩa makoragwo VCT maikaraga nao kũu. Rĩu waikaima ũthiĩ Gĩthumo rĩ. Mũrimũ ndũgĩkũnyitire mũno. Tondũ wenda gũthimirwo Gĩthumo kũrĩ andũ matakũĩ. Na ndwĩga tabe atĩ uge wathiĩ gũthimwo. Arabu rĩu rĩ nĩ ũkaingĩra harĩa kĩrĩa chemist ta ici gũkũ Nairobi. Ũgakua no ũkue ĩrĩa ĩtagwo oro. Kuna oro. There is oral test kit by the way. It is there. They are being sold by the way. They are there. It's oral. And hey, gindo ge sasa ya kuplik. Iko. Ani gago sona. Ke mudo guo. Chap. Waitira gathakame uria magitagirira haria. Ukarora toima twiri. Ugetara. Ogetia muzika riu tondu riu. Ndukata kundirura maundu macio. Tondu wata kundirura maundu macio. No rĩngĩ nĩgũkĩragwo kaba wĩtware harĩa he mũndũ ũrĩa counselor. Yes. Mũkae naye chini akuongeleshe. Ũgĩthima ũkambaga akorwo nĩ mambĩte gũkwarĩria. Nĩ very important. Na nĩ akũragia gakũria rĩu ũngĩtuĩka nĩ twagũthimana nĩ woneka wĩna kagunyũ rĩ ũngĩka atĩa? Akĩmwĩra rĩu ndiona nĩ njagũrĩte mũkorobia. Nĩ ũkũhota gũkwarĩria were ũthiĩ gwĩcira ũhoro wa mũkorobia. Na mũkwawĩrĩte. Agakwĩra rĩu maũndũ macio nĩ mahũthire rĩu no kũnyua ndawa na gũikara ũrĩa kwagĩrĩire na kũrĩa irio iria ciagĩrĩire. Na agakwĩra ndawa ciĩkuo. Na agakwĩra ndawa ciĩkuo. Na exercise. Yes. Yes. Ũguo tu. Na kula fiti na kunyua ndawa. Nĩ ũguo. Yes. Life continues. Nĩguo. Yeah. Tondũ ona kwa Jesu rĩ. Gũkorwo atĩ wĩna kagunyũ atĩ ti kuga atĩ ndũngĩona muoyo wa tene na tene. Nĩguo. Anyita. Nĩma. Kuga ndũngĩona kĩ? Muoyo wa tene na tene. Muoyo wa tene na tene. Mũrimũ ũcio no ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ wonaga kĩrĩa wĩkĩte nĩ ndawa ũtarĩ. Kũhonia. Korwo ũrĩ ndawa gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩtigĩraga. Ya kũhonia. Ũngĩhana homa. Korwo ũrĩ ndawa gũtirĩ mũndũ ũngĩ guoya naguo. We tareke tũrute ĩro tũrehire gũkũ. Rĩrĩa Njai ekuo no rĩngĩ cia ndahe Njai kiugo kĩa bata. Tondũ we mwanake ũrĩa mũnini ithuĩ rĩu tũtikĩrĩ na mahinya macio. Aca. Rĩu thaa icio no ngĩtuĩka atĩ. No Njai ithuĩ ona gũkinya hau nĩ tha. Ahinya wake Ngai. Tinya witũ na tinya icoka citũ. Aya safi basi. Mũgathiĩ ũtarĩ mũimbie. Wamũkagĩra na guoko. Wanyumba rembo rĩu ahe kĩndũ arĩa. Ũrĩaga cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho. Hau rĩ. We ũiguaga nĩ kaũndũ goka we kega. Bata nĩ ũkorwo wĩ allowed. Yes. Katiguo? Iko kĩrĩa gĩathĩ. Yes, unakula hata unasikia mzuri. Yes. Hii yetu ni kidogo sana. Usikiagi kitu. Yes, kwa sababu inastahili tu kiroho. Hiyo inastahili tu kiroho. Huwezi ukaenda kwa jaji kama uko na njaa ufikirie ukikula hiyo utaenda kama umeshiba. Lakini unafaa kujazo ujaziliwe ya kiroho na ya mwili. Wewe ati kotangĩigua thoni. Ũkĩra andũ ũyũ mũhonoku. Na ũrara rũrĩmĩ kũrĩa kanitha-inĩ. Kũrĩa gĩathĩ. Ũrĩa gĩathĩ. Warĩra mũbĩa agwĩkĩre akũhe gĩathĩ. Na nĩ we. You know yourself. Yes. Very well. Kwa mĩting'o ya ngara. Ngwĩraga kanitha-inĩ nĩ kũhinga ciatigarire. Yes. Ikoragwo ciũrĩte kũu.
ona le mariaga mbeca cia cina cia cha no mathiaga kanitha Sunday tena muno ona le mariaga mbeca cia CDF na kuria kungi they are still there in the church andu aria by the maratuia here left right and center mario kuo aici atumia ene mario kanitha-ini aici a migunda ene makoragwo ku ku kanitha-ini atunyani andu aria matunyaga atumia a ndigwa na ciana cia ngoria indo ciao o makoragwo ku ku kanitha-ini ku kanitha-ini nikio raigua muthuri uyu akiuria atiriri kai utangeigua thoni iko utangiconoka ndungiconoka ona ukiri by the way marite muno indo cia kanitha cio cia nyawe ugakora mundu ucio no development yes endo wa development committee no mutura makaharambe no mutionaga uria ciikaga mbia mahaiciria muthanga tene roria muthanga ne 50 roria muthanga nginya ku na 45 mahaicirie tene mami another tattoo atiriri na no maramukira yes mahaicirie ihiga tene ria pandire tene ria kinya kure na ciringi 25 makirikira makiongerera ciringi 20 iguru rigiuka 45 tari rathie kajiado na ritiraitwa haraihu muraka haroiru kana muraka keno mari haicirie tene magicoka makihaisia D16 etagwo D16 makihaisia andu ayu me ngirigere ngana kiri makimiongerera giuka 4 na no aria wana mkurako tu hapo tu ona maikaraga haria mbere me hau kwanja oge mwana manyitete kindu gitagwo kirikaniro makiina rwimbo ruru rwa kiria rugaga ati kiria rutagwo ati ruru kuga ati tugutura na hiko ciothe arumenya ruriko Arikana siria nigo ruburuga tugutura na hiko ciothe mehana makirite oguo na hino mari gatugutura na hiko ciothe ni mamenya uria mekite kiumia kiu makiriha ma invoice ma transport kati yao ni moete no marataithi ni mekora kanitha wale kera miaka ere wira miaka 12 riu let me tell you. No, you should be suspicious even when you are walking to the church. Wethi tu tondu ngithie wikirite undu ngithiini wa ngoro yaku utangigithoma kanitha aca ndungithoma ati uthie we uthiete urorete na drumeni na uria uwi andu acio amwe ndungithoma ndungithoma ungiura tene ukwenda uthie werekeie maundu mothe uthie uwi wathie gucemania na Ngai no imagine andu na Ngai waku mandikaga ibuku-ini buri ararihwo 2,800 niguo ibuku-ini rirauga na bundi ararihwo 2,000 na haria ibuku-ini wega na haria kiria actual figures ni 2,000 manana makaria manana o muthenya macokanagirira magika mathabu ni atha ukeiganania andu acio ndui no mikora tu ya kawaida coka tugacemania nao na guku bypass gucemania nao kuria G-spot wetagwo atia wetagwo atia kuria bypass ona green spot koguo tugarara ora kuu makiria indo iria mahihite kuma kuria cirika yes I'm telling you they are there riu nio maroria atiriri ni muini araiga atiriri ona kabonge ya ngita uhendi andu nayo tondu ituiro riaku ri iguru muno makiria na let me tell you ni ati Ngai ndahiuhaga na ndaceragirwo no he is on the way to make sure ati we kiu urite ni weka atia ni watahika tondu ningi ndungigituika ati wakiira riu ningi urakiia nyumba-ini ya Ngai uiyite gukungi guothe andu ni magire nyumba-ini ya Ngai andu ni magire thoni mahaicagia nginya mabati na tairo na ni kanitha-ini mabati na tairo mukamekiciwa ati oibati ni ongerera gike kingi iguru mahaicagia giri andu acio ndikiri ari mukiria gucagura andu ega committee yo ya development ri urigagwo maracenjiria ngari niki oyona nginya iguru ri gukurigwo ati kanitha wanyu mutire mona change ona imwe no harambe mwikaga harambe mukero ri mbeca iria mwarutire na kuonganirio na iringi mwarutite he kanitha njui na nduri warika na ndi wonaga let me tell you ndiraria uhoro wa kanitha nyonete more than 10 years
Hende ndironire wa mbambata gikiro kingi nwanyita gikiro kingi na ndwonete more than 10 years uikarite oro uguo what happened ile atiriri mahotharira mahothire ngasiringia ga million ndie kazi ari inya ikirio ni development committee riu makiamba gutengerania makiamba gutigana horo wa mwako mabe matengerania na ki na aria mari ambia mbeca no Ngai nake ni akoretwo ari o mwihokeku ni ho nyitaga mariboti kaigua andu acio no marakua aria mari kamite-ini iyo ni nyitaga mariboti kero ona ng'ania ni araringire thi Ngai ni mwihokeku ni no ni manginyagiria mucene ndaigua ati Ngai ni mwihokeku Ngai ni mwihokeku no agitwari horo wa mabiukata andu mendagia indo ciao nwanyita andu makeyuma mbecie etuagirwo mbeca nwanyita gukerwo mucie wa kata na mukana ciana ciake matwirwo 50,000 nwanyita kana district yanyu yatwirwo mbeca cigana na mumenyera mukurici mbeca icio nitiguo ukendia kindu gitagwo nguku ciaku nyina ngari nake akendia kiria mitagotea mabavai maria tuonagia hau akendia na kiria kingi nigetha mureis kiria mweka atia twatwirwo ngiri twendio mucio mwatwirwo hari mwaka na andu angi makehurithania muno tondu ni wira wa Ngai na ni nyumba ya Ngai irako mikore ngino itagwo ya development ya kanitha-ini ri igoka ikambateria cost ya indo maria gioku okou na andu matirethonire ke guteithia ngwire mekuruta mawira macio mothe na mumonage ta gutari Ngai ategethirine gatieka gatia gatieyumburaga but let me tell you no wike maundu maya mothe ureka ona witongie na indo icio cia andu a kanitha-ini no uririkane atiriri riu we ni Ngai urorota uguo nikio ndicwaraiga atiri ona kabonge gitai uheanagia andu nayo handu ha guthie riu ninge kuria kanitha-ini ti mucetho aca ni ukwigwatira kirumi no gae kirumi kia na ihenya muno very fast na ndi uguthiriva my friend ndi uguthiriva na ndukanakiria ati wiuria atiriri ndu nyonaga andu amwe ringi mundu akiraga akoria acio mekaga uru mekagwo atia that is not for you matwaritwo that is not for you if you have kindu gitagwo personal relationship with God na wi kanitha-ini na waheo wira na wigiririki na wanengerwo oko ni maundu ta macio tia kuongerera rori ya muthanga tia kuongerera rori ya kagoto tia kuhaisia mai tia kuhaisia kindu gitagwo tairo ruta wira tondu ni wira wa Ngai ureka atia uraruta na urute wina kihoto tia kuga ati tugwikira kata ati niwe kiria niwe contractor niwe twekira tondu nigetha heo kawira kau ninge ni urite meri ni uramaguka kuga hena kawira ke hau na nigetha no ngi wambe ukire makiki baki ni urite nginya kickbacks Ngai ni ara akuonaga nginya wi toro onete nginya gitonga kiria gitagwo kia mithabibu akionete nginya gi toro so maundu mangi andu ni matie guthaka namo especially maundu makonainie na uhoro wa Ngai if you believe there is a supreme being no kono ndwitikitie ri we thie wongerera rio ya muthanga thie wongerere tairo thie wongerere rangi thie weke uria we ukwenda lakini watu waache hii mchezo ambao wako nayo ukora kanitha ni yarugamire na stagnatire pesa no irutagwo muriga gwa ithi yako pesa inaenda wapi watu wamezoea kucheza na jina la Mwenyezi Mungu sana andu ni mamenyerete mutugo wiho muru muno na mundu kuonaga Ngai tari murika wake ekaga kana tata hingagia kana tata rakaraga ndwe ne kuona hena andu mararire kana ng'ania ni ararire mbia kana na andu mutinona Ngai ukite hau na mucari kana na nyahunyo akimutandika mbere ya kana haria kigongona-ini we ndakwira uhoro wa kanitha ucio nyone na makawonaga ati na ndakwiria ngikwira ati maundu mangi makoo mebani ukoraga atiriri muraka kanitha taru haria hanyu ni muraka kanitha hau nduthambite kuu ona ndwakite makambiriria gwaka kanitha na tondu we riu wina kea hau ri ukambiriria guthoma kanitha uriku kanitha ucio na wakiugaga riu ndio nandikire wa guku na nie turiganitie na inyue haria no ndithameire guku no ndiraugire nyambe njukage guthomaga guku na mai kwira riu na ithuĩ ni turakenda ona gwaka kitume kanitha wa mabati tuke wake wa mahiga wakiambaniriria nao na mukamba nginya muthingi wake
wa mahiga we nayo kambĩrĩria ũgakiuga atĩrĩrĩ o tũgĩakaga ĩno ya Ngai reke njake ĩno yakwa no anyita ũgaka nyũmba ya mirioni 10 kanitha wanyu wa mirioni 25 ndũrĩ wauma foundation ũrĩa foundation no mũthingi weke wakorogirwo ũrĩa foundation na mworia kũrĩa akaunti-inĩ rĩ mũkerwo gũtirĩ kĩndũ mũrenda gwĩka mega harambĩ nĩkĩ wona rĩngĩ na rĩngĩ andũ mena matatizo tondũ rĩu ici nĩ indo ciaku ũraneana na ndũngĩkĩneana indo ciaku oro ũguo blind rĩ tondũ Ngai nake nĩakũhete kĩndũ gĩtagwo hakiri you think yes no kabohenanie na ngita ũguo nĩguo mũini atwĩra no ũtige gũthaka na maũndũ makonainie na Ngai wacha hiyo mchezo achana nayo safi maũndũ macio mothe mũndũ amonaga hĩndĩ ĩrĩa na thĩna no ahote kwaria ũhoro wa Ngai ũrĩa ũrathimanaga Ngai ũrĩa ũkinyanagĩria merirĩria ma ngoro citũ yes anakupa unaomba yes unataka nini unataka bibi yes unaenda pale kanisani unaomba na unajua ya kwamba Mungu ndiye ubariki upate mke mzuri unapata mke mzuri sasa naye ule Mungu ambaye ameyafikiana yale unamsahau ukambĩrĩria rĩu gũcoka rwĩmbo-inĩ rũrĩa twaigua hau mbere ya rũu tondũ anyuaga nĩwambirie kũnyua tondũ rĩu ũkĩona mũtumia mũthaka nyũmba andũ anyuaga nĩwambirie kũnyua kana nĩaingĩra nyũmba nĩambĩrĩria gũgũtanga andũ a gũcoka maruinio marĩa wathiĩte ũkambia gũtiga kuona Ngai ũrĩa ũrathimanaga Ngai ũrĩa ũkinyanagĩria merirĩria ma mũndũ even stop praying ukambĩrĩria kuoya maũndũ rĩu na ũthĩ ũkambĩrĩria rĩu kwĩyethera solutions of course tondũ gacuri nako nĩkambĩrĩria gũcererwo ithe tiguo mũndũ mũrathiaga kanitha tene rĩu nĩambĩrĩria gũthiĩ misa ya kerĩ tondũ ya mbere ndareigua andũ acokerere Ngai rĩ ũmwĩre arukarukie mũthuri ũcio wahoete atĩ o Ngai ũcio ndetĩkĩtie na Ngai ũcio waheire mũthuri ũyũ rĩrĩa ndamũhoire o Ngai ũcio kinyanagĩria merirĩria ma ngoro ya mũndũ nwanyita ũcio nowe ngũcoka harĩ we rĩu gakĩambĩrĩria gũkĩhoya ũhoro gũkũ gwĩtagwo TikTok mũkahingũra ĩtagwo ta nyamũ ĩyo andũ macemanagio othe mũthoni TikTok-inĩ ĩtagwo ndũ nĩ live mũgacemania inyuothe ndanjigua nĩ ĩkoragwo na jaji na prosecutor rĩu nĩ igoti rĩu nĩ igoti mũthuri ũcio waheirwo nĩ Ngai rĩu ũkamwandĩka kũu mũtumia ũcio wahetwo nĩ Ngai ũkamũneana rĩu kũu nĩ tondũ rĩu nĩ wambĩrĩria kũndiru na maũndũ na ũkĩ na ũthĩ rĩu DJ icokia rwĩmbo rũu rĩngĩ hau hakĩambĩrĩria nĩgetha tũigue tũraria ũhoro wa Ngai ũrĩkũ ũyũ ũcokaga agacenjia hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka maũndũ maitũ nĩ maikara wega akinyanĩria merirĩria ma ngoro citũ rĩ acokaga gũthiĩ kũ acokaga agathiĩ kũ nĩwaigua Ngai kwanja agakũrathima agacoka agakũhe na agatigĩrĩra nĩakinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku acokaga agathiĩ kwarĩkia gwĩka maya mothe anaendanga wapi mũkambia gũikanĩria moko ta rĩu hĩndĩ ĩyo tahikĩthĩnyĩra Ngai nĩ rwamũikĩria moko no mũikĩria moko ta mũikĩtie acoke akũrege arabu na rĩu no mwĩre we kwenda twacemania ndĩ mũgima Ngai ũcio athiaga igorũ ũgĩkomoka hoya Ngai Mwathani mũrukaruke harĩa arĩ no mũgitĩre ndũkareke ona ũru itamũhikĩtie Mwathani na kũngĩtuĩka tondũ nĩnjũĩ no toni wiki ngĩkorwo ndĩkĩhara Mwathani mũthingu ndakũhoya reke acio angĩ ũmahũre no tumumu matikamuone na hatikagĩte mũndũ ũkũmwĩra ciugo ciĩna mũrĩo na cama kũngĩra na Mwathani wakinyanĩria merirĩria ma ngoro yakwa no ngacoka hao ũkwĩra Mwathani nĩ thengio ngũtũũra ngũtungataga Ngai na ngwendete na ngauga we nĩwe ũkinyanagĩria merirĩria ma ngoro cia andũ na nĩ ũndũ wa macio manini nĩ ndahoya njĩtĩkĩtie nĩ ũkũhingia marĩa maingĩ nĩ ũmoĩ acoka agathiĩ kũ Ngai ũcio
ucio rathimanaga ri ucio heanaga ri ucio kinyanageria merireria ri anaendanga wapi ukishapata kana ole twerirwo maskini akipata takauria pata bana huku nyuma kuna ria kana behavior ya Adam gwiciria kwa kiendo ri kwambagiriria ri kwiyona ugatiga kuona Ngai. No, you see desiragia this is that nature ori the behavior ori ya haria kuma riobero-ini tondu ngwiraga atiriri ungithoma kirikaniro wega mundu gwitwa Adamu now ndio neho nyonaga the whole problem yageire Adamu hindi ria Ngai amurorire ugo akiona this man is so lonely wanyita akimurora akiona mundu uyu ri ati undu tangaja ndangi function wega uria nie ingienda tondu mundu uyu wika utire kindu kingi kihana take na nie ni ndamumbira nginya indo nyamu ciobetwo igiri nowe akiumbwe wika Ngai ari iguru akiona mundu uyu lonely tondu ndangikihota guthii guikara thi mariage story na miruthi kou na tari ta imagine mukire story na nyamu ta giraffe giraffe na muto cio wa ndukinoga ni kurora iguru ona ndeto iria muraria nayo ni iriku na thie ndukiona tondu ukire ukamiuria kana ni irona mwena uria wa kirima ndukuona Leu Ngai agiciria wega ni amumbira ki mumuteithia mutumia akimumbira akimukomia thi na akimumbira mutumia Adam hindi rirwo uyu ni mutumia ri na ni nyama cia na ti mutikai wa mwirire we niwe waigire oguo we arora oguo ri akirora oguo ri akiona githuri akiona hips no thio erire Ngai atiriri we niwe wiku letwaria ici ni nyama ciakwa mahindi makwa akihura githaka rwanyita hatiari ngatho asa there is no recorded conversation ya Adamu ati Ngai agituria maru agicokia ngatho akimwira riu ni wega Ngai ni wega tondu riu niguo ndireriragĩria maya nimo mararĩ mahoya makwa na riu we niwe Ngai uria ukinyanagiria na we niwe uheanaga na ni wahe ni ndagucokeria ngatho tondu akinyeria merirĩria ma ngoro yakwa mundu ucio record tu ni kuhura weru nake from there he malfunction so maita maingi ni twaragio horo wa Ngai uwikaga maundu riria kaingi na kaingi atamahingĩtie because we believe ni twikoro twitikitie atiriri ni ekaga na ni ahingagia arikia kuhingia ri into our lives then tugeka atia tukoranwo na ni tumwehagirira tukoranwo no God Ngai ari o hau very constant ari oho wanyita iziza we no wikaraga ugicenjagia njira tondu wakiria weka atia wagia tondu tari uri tawe uri atiriri uhiki wekeirwo nginya kanitha-ini ri mugetie kirathimo kanitha-ini ri how comes na ni mwathire na mugetie kirathimo kiu gethire ko now it is malfunctioning it is malfunctioning thutha wa mwaka umwe iri itatu muturire we muiretu oimire na kuria gicagia mwega muno kana guku uri akiona wira uri aturaga hoyaga ake malfunction how riu koguo no nginya mundu aikare akiyuragia ni Ngai ucio kucio urari uhoro wake ucio uraririo ni Mwangi Zakayo ri arari uhoro wa Ngai uriku uri urathimanaga na niwe ukinyanagiria mahinda na arakwira atiriri uikare wetereire eterera that's his words eterera no riu ithui na kuvukuvu ici citu ona nginya mundu ena gambuti na no aragutiga nuri ahiuhite ageke uru athie thambe acenjie iratu ingeume iratu presentable Okariwo asante areka uru ukariwo na uru kaka ugakinyire ari othe makoro mahurwo thimu thaa ici mero gutinaura no maume ona ndithi no imakinya gutiraura akina vile kunakaa kunyesha saa hii tafuta ile pikipiki ambayo iko na mwavuli pikipiki sasa na kukinyesha nikiwa kwa barabara hakuna mvua ni hata niko nje na kupigia nikiangalia juu kuliko na nyota na kuangalia juu niko na nyota kuna nyota mingi sana na unajua nimeambia madam bado tuko pale ni Blue Post kwa jam tumeshikwa kwa jam kwa hivyo usikae sana unaona hapa Maki Hotel opposite kuja hapo
Edi waririkane mwiki wega ari hagora wega ina mwiki uru akare hora uru rĩu mũndũ ũcio atigũkua tha ici rĩ we uma yes tondu ne kuga we tondu we nyumba ri ni kusema we ni maskini tu hukuwa na form matajiri wako nje haukuwa na hiyo umeita form yes na si hata form haukuwa nayo sana tuseme ni mtaji yes haukuwa na mtaji kabisa haukuwa nayo form ulikuwa nayo lakini utapeleka wapi form mtaji hauna lazima ukuwe na capital ya kugaramia ile mambo ambayo unataka kufanya kwa hiyo mundu wothe ungituika ati ni akihurirwo gacimu ucio amure amwira riu uma njirire mutumia haria Blue Post ni hanyitanu njambu kinyite makeji yes na ndamuhurira mbica cia kumuonia ngari ciothe ria ikinyite mbureki koguo ni arona marendi macio akamenya no kindu inyanya yes koguo hiuha na uke na nduzi andaigwa jamu ni ahinguka atumia matiwe no riu ati hari ingi ningi hau makeji ona ndigakumakie atumia matio uguo matio kana ni ahinguku we to thuri to copokire jamu-ini o kindu inyanya na nuthu kana o mathaa maria ngari yo yumire hau maya mutumia riu ndirona ni tukurara haha tondu ona ngithikiria nginya tumeme-ini ri marario horo wa jamu yo ona rore nginya ukuma Facebook ona nyuma ndirona andu nginya aria me mbere yakwa manegenete kunegena uti mundu utaranegena maruga maikarite mathaa matandatu ona aria mararia muno ni macambiki akameme ndio kuria maima na gwika na guku koguo nani riu ni ngurora na riu thina ni ati guti handu mundu nginya ngiingira tondu ngari ona ni kuhoria tuhoretie ati ona ndirakwariria ndija wa ngari tuhoririe ngari twauma nja riu ni story turaria no mwena uria ungi ni irathie tuhoririe ngari no mwena uria ungi ni rekatia ni irathie no borithi ni ndona tari hindi maroka no matha ingikihikuka ndigugikuhurira igukwira yahinguka inyu no mukomage yo ni ya sign out no mukomage and yesterday yes ni turoririe kiuria kirari kia bata muno na kia mwanya turoririe atiriri mathaa-ini ta maya mutumia uria ukwirirwo ni muthuri ri gigukuyu-ini tondu ni tukiaragia uhoro wa mutumia wa ndigwa turora ni uhoro wa muthuri ndiraheirwo a very interesting observation ndirerwo atiri tene ri gutire hingo kungegeire na muthuri wakwirirwo ni mutumia ageritwa tondu wa riri athuri a hindi o mahikagia atumia aingi rwanyita riu gikuyu ri ndangiathire ritwa ndagita mutumia ukwirirwo ni athuri ake othe ndagionire ki ritwa rimwe ritwa no nuona muthungu ni ari nario tondu muthungu ni monogamous yes no ithuiri being a polygamous there was not a time that it was envisaged ati ni gugakorwo ati hindi mwe mutumia muthuri akorwo na mutumia ki akana akorwo umwe kana kwirwo ni akwirirwo ni mutumia o ucio umwe ati atuike ati ni akorwo na mutumia umwe na mutumia ucio niwe wamukwira wanyita riu ona tari guka wanyu ti guka wanyu guka wanyu guka wanyu githiti ro twitwo riu guka beri angiukira ri atuike ni okira yes angigicoka irima-ini na ihenya akorwo na mutumia umwe angicoka irima-ini na ihenya muno nekunike ariwe auge what is this now nikumaka ni atia nikumaka mutumia umwe no agwika atia kumaka riu nginya akuri ona no akurie akurie na ndirakirega angigikua we ungitwa atia rwanyita ungimucokeria atia kumura utiritwa so that's the thing iyo niyo ndiracokeirio no ikorere anja very valid tondu wa riri undu utari ho ndungiuhe ritwa yes there was not a single time ati muthuri mahinda macio mari ma tene gwakoretwo ati gwiciritio ati no akorwo naki na mutumia umwe riu amagiturie tugiage na mutumia umwe riu ni moke na ritwa rio let them come with a name tishozo na ria agikuya twikuo tha ici ona ithui ni turakomera the years muno gikoti turetha ritwa na uhoro ucio no wagikinyire uhoro ucio ni tutigukinegereria mundu gwitwa ria
mundu gwitwo Irungu wa Kirere na wa Imeri na muthuri ungi witagwo ria tumwitaga Wacira yetagwo Wacira ka tumwitaga wa Kivoi ni Wacira wa Kivoi yes ona cio gikenengerwo horo ucio moke na ritwa rimwe ya muthuri Mugikuyu kwiriirwo na mutumia wake mamumenye mari mwitaga ataka muthuri wa kana mari mwita muthuri wa Ndigwa asante sana.